Thengia wa arĩmi a kahũa itũra-inĩ rĩa Kĩamũtũgũ kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ, kĩo kĩao kĩrarĩo nĩ tũrĩa nĩme arĩa maraiya kahũa mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcoka gũthiĩ kwendia. Kũringana na aikari, ciĩko cia ũici wa kahũa nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩa ekinaĩ maraiya kahũa nginya gatarĩ gakũrũ. Tumaiya kahũa na makondobia rĩu mũthenya ũcio mangira mama ũcio nĩngũthi tondu wakwa ndĩrwo mũgũrũ tonagire areke magwĩkari tondũ maraiya ngĩthi kũmwĩkaria kahũa gwake akiuga nĩekũniba ciringi onakwa nĩ magana maĩrĩ ngĩba batina thĩna mama ngĩthi mwĩja agĩũka ndamwĩngatithire ngiugaga muna mwandu marĩ kanitha mũrĩthi mũyũ ũcio ũguo arũgire rwĩka na bogu niona ngĩbenia kũrũ ngĩcoka no nĩtwamenye no narathamire gũkũ. Aikari maugĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthĩ wa kiumia nĩguo ciĩko ici iratabanio na nginya ekinaĩ maratema mĩtĩ ya kahũa magatuĩre mbere gũkũ arĩ ota gũkua mwatũ njũkĩ na ũkĩ. Ti kwega bũrũri-inĩ gũkoretwo gũtegweka kwĩna ũritũ wa mũtũrĩre mbeca gũkoretwo gũtarĩ andũ mathi kanitha ũrakora nayo mĩkora ĩratonya kũrĩa ũguo mĩgũnda-inĩ nĩgetha andũ makambia kuiya kahũa ĩratemera barĩa thĩ ĩkathiĩ ĩgatugagĩra nyomba. Koguo rĩu tũboya atĩrĩrĩ thirikari itũ tondũ ĩ sawa mũno ĩthiĩ na mbere na gũtũboa ũgitĩri gũkũ Kĩamũtũgũ. Arĩmi aya rĩu matuĩkĩte ota mawocimani amu mararara mĩgũnda-inĩ yao marangĩire kahũa kao gatikae kũiywo. Tumaiya kahũa na makondobia rĩu mũthenya ũcio mangira mama ũcio nĩngũthi tondu wakwa ndĩrwo mũgũrũ tonagire areke magwĩkari tondũ maraiya ngĩthi kũmwĩkaria kahũa gwake akiuga nĩekũniba ciringi onakwa nĩ magana maĩrĩ ngĩba batina thĩna mama ngĩthi mwĩja agĩũka ndamwĩngatithire ngiugaga muna mwandu marĩ kanitha mũrĩthi mũyũ ũcio ũguo arũgire rwĩka na bogu niona ngĩbenia kũrũ ngĩcoka no nĩtwamenye no narathamire gũkũ. Nĩmahinyĩrie ũgitĩri ũgacĩrithio mwena ũyũ kũrĩa marutĩire mũkana mabroka arĩa makoretwo makĩgũra kahũa na njĩra ya mũkohoro. Kahũa karaiwa Sunday na gakendua Sunday tũkarigwo atĩrĩrĩ kahũa ũgitĩri gũkũ ũkĩndĩ atĩa Mr. Mũrĩithi atĩ mũndũ naraiya kahũa Sunday kahũa kendia thoko no nĩ maraiya kahũa na rĩti ya igũrũ mũno na nĩtũkũbĩbia mũndũ nduga acio maraiya kahũa memenyerere mũno tarĩu we mũtumia wetagwo nyina wanjeria nduka erĩgĩte kiuga kahũa na bagakabũrũra nginya kau kethĩ twegatithie mũyũ ũcio nyangĩbenia kũgũrũ mũrĩthi kũmwĩngatia gũkahũane wĩra ũrĩa ũwama na nanogithirie mũno mũyũ ũcio na tũwe mũgwatire ainare akiaga arũgire rũinyu akĩrema kũnyitĩka mũrĩthi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.